wenanagia noria wothe woiga nĩũhingagia na ningĩ ũgũtũũra wĩ mwĩhokeku na ningĩ ũgũtũũra wĩ mwĩhokeku gĩtũmi kĩa nyende ona mũthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩwanogio nĩ niĩ ingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ingĩenda gũtũũra na gatha kamwe wĩhĩndĩ ndanona ta wandigire ona ndanaigua kaĩ ũtanyendete nĩkuona wĩra ũyũ wa Ngai ndutaga ndiũirwo nĩ wendo ũrĩ watũ no kiugo kiugaga nĩũrĩhaga rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhingie baba rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhingie gĩtũmi kĩa nyende ona mũthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩwanogio nĩ niĩ ingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ingĩenda gũtũũra na gatha kamwe hakĩrĩ ũguo no ngũgweterera no ngũthiĩ na mbere na gũgũtungata no harĩ na ihoya ngũkũhoya baba ndũkareke njeterere mũno Yohana rwaongirie maithori ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno gĩtũmi kĩa nyende ona mũthenya ũngĩ nĩkũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩwanogio nĩ niĩ ingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndũkareke njeterere mũno Ngai ndũkareke njeterere mũno Yohana rwaũthengerie gĩconoko ũkana rwaongirie maithori ndakarĩria mũtũũrĩre wakwa ndũkareke njeterere mũno baba ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno ndũkareke njeterere mũno Yohana rwaũthengerie gĩconoko ũkana rwaongirie maithori baba ndakarĩria mũtũũrĩre wakwa ndũkareke njeterere mũno Ngai ndũkareke njeterere mũno Alright, etagwo Magi ndũkareke njeterere mũno na tukugira mitambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamege. Thank you nĩũkorwo hamwe na ithuĩ na gĩthanagia kinya tũkorwo tũkĩamũkĩra kiugo kuma kũrĩ very soon to be Reverend. How are you? Niko poa sana. Nice to see you after so long. Yes. Tũtiĩriganĩte. No nĩ ngĩkũigua wega mitambo-inĩ every other day. Na rĩrĩa twari twĩriganĩte rĩ twari handũ na Bishop Mwangi Zakayo ũkĩmũhũrĩra thimũ ngĩhũrĩo nĩ Stacy so tũgĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũroneka tondũ twarĩ office hĩndĩ. I remember it was around 3-4 weeks ago, nĩguo? No, maybe 2 weeks. No, 3 weeks. 3 weeks, yeah. Right. Ikira tothiru. Stikijete inya. Yes. Lakini uko salama? Niko salama. Nice to see you looking nice. Thank you, ahianyo. Nĩkũmũrĩri nĩ mwathani. Anko, nĩ mwathani. Mwathani. Nĩwe ũrutĩire wĩra ũyũ wothe. Rĩu tinie. Na bado. Oh yes.
nikio turiga tweruhie maguta mathire vwenge. Oh yes. Tondu maguta namo ni mari hinya wamo na ni mari kirathi. So nikio rakiona ririo ni ukuongerereka muno makiria. Very soon. Yes. Very soon. Yes. Na toshekeria Ngai ngatho ndo macio mothe. Niguo. Akora kugiteire wega na kurehe mitambo-ini ya kameme ka muingi. Amina. Ona nginya muthikiri ukorwo hetwo kahinda ukorwo gituthikiriria na githange ikinya ukorwo tukihorirwo wega tukigwe kiugo na very soon to be Reverend Pastor Reverend Ben Washaka. Yes, karibu sana. Asante. Yeah. Riu horo cia waria ri ti Juma. Jumeno ta kwina ndungi this Saturday. Riu na kigwa maundu mothe mesawa. Riu ni Jumeno. Oh yes. Waigwa muthikabu wakwa iraraigire atiriri ndangihota guthi mathiko meho mamwa munene drama iguire aiga agakorwo ekiamuro ti kundu kungi ni wokuwite ruhia niwe Samuel wakwa. Oh yes. Na nitirie Daudi. Oh yes. Mutwe ndukire haha maundu mothe ndikire namo. Oh yes. Riu ithuothe tugacemania kuria Shiloh Mountain of Prayers twina atungatiri othe aini ari othe manyendete mafans maitu twikou nginya githaa kia kuma thaa 3:30 nginya ithaa ria thinacara. All right. Yes. Thank you. Karibu sana. Karibu sana na nikukwira karibu sana. Asante sana. Tondu ndakuihurira metha ya irio cia kiroho. Ndĩrajihorera live. Uigwe atiriri. Mutungatiri uyu no ndimurumirire. Rekane tukuigua. Niguo. Yes. Oh yes. Thank you so much Ohianyo. Na ngageithia chef. Ndageithika muno Pastor Beth Washege. Ndakena nigukuona. Ni ngomicite ndikuiriga. Wednesday nakwira barabara cia hingirwo ndageria gupenya ngiona no nyendire gukiuragithia kwi Jesse na tiwega ngihundura Subaru yako ihenya na ndienda kuona rohead andu mesirege ndi muthirikari ni ndikio ndikiri haha ndamumisire muno last week event the Stacy. How are you mama? I'm good. I'm good to see you. Good to see you too. Thank you. Riu chef yes. Nuraigwa raini otarathera muthenya ucio raini ni rathera biu ni ndakonda magwetera ni wakwa ugikunurwo ndamera ni coordinate niguo na waigwe ndarakaragia na ni mukaragia ndamera ni coordinate gwetera hau muno chef ni athirekagia kaundu fulani na ni njua gutire mugura bara oningikana atia arauga ati gutire retu ata coordinate gutire ordination okay ordination wataura na gikuyu coordinate ogwo ndaria gikuyu ni kugeria urageria go spice ni coordinate ogwo agakorwa agika atia agekunurwo akeordinate hata tukania Haya Pastor karibu sana. Asante. Ndiri gutungata. Twageithia Grace wa Samila. Grace wa Samila niwe ugakwa mstari wa mbere. Thiini wa andu ari othe makanyumagaria na badi yothe riu ucio ni ugakwa nguite. Ndirageria kuhura mbica ucio muthenya ura gakorwo hana. Kwira tiriri. Kugema. Iguru ni rihinguku na ni gwakwa kwina riri wa Ngai. Ni gwakwa kwina riri wa Ngai. Amen. Ni muthenya jetarire miaka mingi na niu ni mukinyu. Ni mukinyu. Yes. Niguo this Saturday. Reke tuthie kigo-ini kia Ngai wa hianyo. No muthi ndenda muthi gwita mweri uyu ni mweri wa evidence. Mweri wa maundu kuoneka. Wa uira. Na number 2 ndenda kwaria uhoro wa kiugo gutire uria kiambaga gutuma mundu aigue ngoro yake ta yakua. Kiugo gutire ungikorwo wina mwihoko wati ni ukuona na duone ni wiguaga wahianyo to kwite ngoro muno na ndenda kwariria mundu wi ha ndimwire ona ikorwo ni wiritwo gutire ni kuragia so tuguthoma kiugo kia Ngai thiini wa athamaki ni wa mbere 18 tukurutia kamuhari ga 41 tuikuruke hau nginya 45 naguo hinya wa Ngai na wega wa Ngai uthamakire muthikiriria wakwa handu hothe uri ritwa-ini ria Jesu Kristo. Maandiko mekuga atiriri muhari wa 41 athamaki ni wa mbere 18 ni muhari wa 41 nginya hau 45 kiugo kia Ngai gikuga atiriri hindi yo Elija akira muthamaki Ahabu atiriri thio karie no kanywe ni undu ni ndiraigua mururumo wa mbura na riri riria Ahabu athire akaria na akanywe ri nake Elija akiambataga combiri ga kirima gia Karimeli ari hau kirima iguru akinamiriria thi mutwe wake wi gatagati ka maru make
number 43. Hidio akira ndungata yake atiriri, thie ucuthiririe iria-ini, nayo ndungata iyo igika ota uguo yerirwo. Yacoka ikira Elijah atiriri, hatire kindu ndirona. Ningwenda mundu akuot kana unyite haha kiugo gia atiriri, hatire kindu ndirona. Now muthikiriria wakwa itanathika muhari kau kangi tathikiriria haha. Mandiko maigaga Elijah akiratha na kiuga gutikura miaka meige. Na mandiko mariga atiriri, riria acokire agicemania na anabii a Baali kirima-ini gitagwo kirima-ini gia Karimeli. Akinya hau mandiko mariga ati arikia kuruta igongona riake akiambiriria kuga nindiraigua muhoyoko wa mbura. Na mandiko mariga atiriri, Elijah ageturumithia mutwe wake thi akiwiga gatagati-ini ka maguru. Ni kuri mundu wi haha handu akira andu atiriri, nindirona nindiraigua mweri wa mugwanjari, nindiraigua kwina muhoyoko wa mbura, nindiraigua hena muturi wakwa uracenjia. No riri andu aria maraguthikiriria ri moe ng'aragu, moe riũa kwara, moe kuhota, moe gutarukirwo, moe gukorwo matire kindu ona kinginya ndigitho-ini ciao. No ni ngwenda gukwira atiri mĩaraho ya muthi ogwo turumithitie mutwe waku thi, kiu uraigua nigigwikika, ogwo uraigua nigugwikika. Muthikiriria wakwa mandiko maraiga atiriri, akira Ahabu aice mbarathi ciake athie ni tondu ni kuraiguika muhoyoko wa mbura. Ngwenda kwira mundu atiriri, ni wirite andu jetherai mugunda, jetherai broti, tondu ndiraigua kwina undu urekika. Ndiraigua ninguthie embassy gethe visa ya guthie bururi wa nanja. Ndoka gukwira atiriri, ona ngikorwo ni kuraiguika ta gwikarite muno mweri wa mugwanja, kiugite gitirethi haraihu gitahingite. Mandiko mekuga atiri muhari wa 43. Hindi iyo akira ndungata yake atiriri, thie ucuthiriirie na iria-ini, nayo ndungata iyo igika ota uguo yerirwo. Yacoka ikira Elijah atiriri, hatire kindu ndirona. Ndirenda wone Elijah mwihoko wake wari ati andu aya mamenye Ngai wa ma ni uriku. Hindi iria aririe ciugo icio mandiko ma Ngai maraiga atiriri, aturumithitie mutwe wake thi, atuma ndungata yake. Yacokire na riboti ikiuga atiriri, hatire kindu ndirona. Ndoka gutangathira mundu uikarite mieri 6, uikarite miaka mingi, hihi thiini wa mwaka uyu ri ni uretereire mieri 6, no riboti rari atiriri, hatire kindu ndirona, gutire kindu kuri. Ndoka gukwira atiriri, ogwo winamirire, ogwo rathathaiya Ngai, ogwo muhoete. Ndoka gukwira atiri kiugo giki ni kiuragaga mundu ngoro muno. Kiugo giki wethete wira, wethete promotion, wethete handu ngiikara, no riboti yukaga atiriri, hatire kindu hari. Mandiko maraiga atiriri, nake Elijah akimwira eke ogwo maita mugwanja. Nikwenda kwaria horo wa namba 7. Mandiko maraiga atiri Elijah akimenya hinya wa namba 7, ogwo tuingirite mweri-ini wa mugwanja, ni kuri mundu ndenda gutuma na wetekio. Ngwire atiriri, namba 7 ni namba ya Ngai, ni namba ya kuhea mawira maroneka. Na mandiko maraiga atiriri, Elijah agituma ndungata yake akimwira thie coka kuu iria-ini maita 7. Nigucokeria Ngai wa matu-ini ngatho tondu mieri iyo mingi 6 ni urari na gweterera, ni urari na kuria Ngai mbura nekura, maundu makwa ni mekwagira, mahoya makwa ni megucokio, mucii wakwa ni ukurugama, wira ni ugutherema. Ndoka gukwira atiriri, kiugo hatiriri, kiugo gutiriri ni kirathi guthira. Amu mandiko maraiga atiriri, nake Elijah akimwira eke ogwo maita 7. Atiriri, rita ria 7 ndungata iyo igicoka he Elijah ikimwira atiriri, goca Ngai hamwe nani muthikiriria wakwa, tondu ni ndiraigua kwina hinya wa Ngai urambararia muturire waku. Tondu rita ria 7 ni kwari na riboti ya atiriri, ni ndona gatu kanini kaigana ta guoko kwa mundu gakiuma iria-ini. Ritwa ria Ngai turirogocwo. Elijah agicokirio
agacoka akawiga gatagati-inĩ ka magũrũ, akĩigua ndungata yake yamwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndĩrona goko kanini gakiuma thĩ wa iria kahuana guoko. Ndoka kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, there is a sign atĩ kwĩ maũndũ maragĩra, kwĩna dalili ya atĩ maũndũ maku nĩ marathi kwagĩra, kwĩna dalili atĩ nĩ ũrahona, kwĩna dalili atĩ nĩ ũraima mathirĩ-inĩ, kwĩna dalili mũtumia wetereire mwana, kwĩna dalili atĩ nĩ ũkũgĩa mwana, mũthuri wĩ hau ũkoretwo wĩ mathirĩ-inĩ, wĩruo-inĩ, biacara-inĩ, gũtirĩ ũndũ ũrathi wega, thimũ ciaku citirahũrwo. Ndoka gũkwĩra atĩ no hoti wa Ngai nĩ ndĩraigua kwĩna ũndũ ũrekĩka. Rita rĩa mũgwanja rĩakinya, ndungata yake ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndona gatu kanini kaigana ta guoko kwa mũndũ gakiuma iria-inĩ. Hihe mũndũ ũranjigua, mũndũ ũraũragia atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ hatirĩ gĩgũtũra gĩthamakaga rĩ, gĩgũtũra nginya rĩ. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, hena mwĩhoko, kwĩna guoko karaima thĩ wa itu, kwĩna guoko karaima igũrũ rĩa iria, na karoiga atĩrĩrĩ, mbura nĩkura. Andũ a Ngai thikĩrĩria kiugo gĩkĩ kĩroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Elija agĩatha ndungata yake, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ narua ũkere mũthamaki Ahabu ahaice ngari yake ya mbarathi ainũke mũciĩ atanahengererio nĩ mbura. Listen here my friend, no gũkorwo wĩ hau na nĩ ũroragia atĩrĩrĩ, ciugo iria ndatigire ndera andũ gwitũ gĩcagi atĩ nĩ ngacoka na kĩrathimo, nĩ ngacoka ndĩna igweta, nĩ ngacoka na ngari, nĩ ngacoka na family. Harĩ handũ watigire waiga atĩrĩrĩ, he maũndũ makwa mekwagĩra, he mũndũ promisete rũciũ ũkamwĩra nĩ ngagũikĩria mbeca icio tũrĩte ũnjĩtĩtie. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũmere meharĩrĩrie tondũ nĩ kũraigwĩka mbura nĩ kura. Na marĩko maraiga atĩrĩrĩ, akĩra Ahabu, teng'era na ihenya ũhaice mbarathi yaku tondũ mbura nĩ kura ũtanahingĩrĩrio. Number 44 ngĩrĩkia. Number 44 atĩrĩrĩ, rita rĩa mũgwanja ndungata ĩyo ĩgĩcoka Elija akĩmwĩra atĩ nĩ ndona gatu kanini kaigana ta guoko kwa mũndũ gakiuma iria-inĩ. Hĩndĩ ĩyo Elija agĩatha ndungata yake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ narua ũkere mũthamaki Ahabu ahaice ngari yake ya mbarathi ainũke mũciĩ atanahingĩrĩrio nĩ mbura. Number 45 na nĩyo ya mũico. Na rĩrĩ, ihinda inini rĩtanathira, igũrũ rĩgĩthimba nĩ mbura, naruo rũhuho rũkĩhurutana, gũkiura mbura nene mũno. Nake mũthamaki Ahabu akĩhaica ngari yake akĩambĩrĩria gũcoka Jezeeli. Rĩtwa rĩa Ngai tũrĩrogocwo. Mweri-inĩ wa mũgwanja ndoka gũkwĩra na maguta ma Ngai ngũrathĩre we mũthikĩrĩria wakwa ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ rĩu ti kũraigwĩka mũhũyũko wa mbura, rĩu nĩ kura kũroira, rĩu nĩ irathimo mbia kuona, tondũ kiugo gũtirĩ nĩ kiuragaga mũndũ ngoro mũno. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, hinya wa Ngai nĩ ũtũmĩte itu rĩhingũke na mbura nĩ yambĩtie kura. Ndoka ngũhe mwĩhoko, ndoka ngũhe kiugo gĩa kĩĩrĩgĩrĩro ngwĩre atĩrĩrĩ, rĩu harĩrĩria biacara yaku, harĩrĩria mũciĩ waku, harĩrĩria gũkena, tondũ rĩu maandĩko maiga atĩrĩrĩ, Ahabu akĩhaica mbarathi ciake acokete hingo-inĩ cia Jezeeli. Ũguo nĩguo ndoka gũkwĩra, ũracoka kwanyu mbura yurĩte, ũracoka mũciĩ waku mbura yurĩte. Wo ũkire Nairobi, we ũthire mawĩra kũndũ na kũndũ, ndoka gũkwĩra atĩ ũracoka gwaku wĩna kĩndũ. Maandĩko ma Ngai nĩ matheru, ĩtĩkia Ngai na uge atĩrĩrĩ, ti itherũ kĩu nĩ kiugo gĩakwa, na ũmũthĩ Ngai nĩegũtũma nyinũke ndĩna ũhotani, na kiugo gũtirĩ ndigakĩgweta rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa. Rekei tũthaithe Ngai na tũmũhoe. Nĩ ndagũcokeria ngatho Mwathani tondũ mweri wa mũgwanja Ngai tũcũthĩrĩirie itu kana nĩ gũkura. No watwĩra atĩrĩrĩ, rita rĩa mũgwanja mbura ĩkiura. Ngai warĩa marĩ muoyo, kũrĩ mũndũ wĩ haha Ngai aturumithĩtie mũtwe wake thĩ. Mwathani, nĩ tondũ wa mathĩna, nĩ tondũ wa ũrĩa atigire era andũ, na nĩ tondũ arenda gũconoka, ndagũthaitha Ngai urie mbura ya kĩrathimo. Cerera mũthuri ona mũtumia ũyũ, famĩlĩ no Ngai, meke maũndũ manene. Ngai wakwa nĩ ndagũthaitha ũtũme kũgĩe na mĩaramano mweri-inĩ wa mũgwanja, na twarĩria namba mũgwanja nĩ gũtwagĩrĩra mweri ũyũ kinya yani mũico waguo. Ngai nĩ tũkuona guoko wa kũrĩ hinya rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo nĩguo tũkũhoya na ningĩ na tũgetĩkia, na ithuothe tuge amen. Amen.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you so much. Na Ngai akuonekanire na Ngai akore hamwe nawe na muthenya wa Saturday wona wakinya maundu makorwo makiagirira ugia fiu. Ni kana he mundu ngida ukwariria agikwariria atia? Angĩnjarĩria na thimũ yakwa kana online reke heane namba yakwa 0721 714 272 0721 714 272. Ũngĩhũrĩra kana ũrie direction nĩ ngũkwĩrĩra na maũndũ marĩa mothe ũngĩbatara no ngwĩrĩre kana ngũtarĩrie. Ngai wa moyo akĩmũrathime mũno mũno mũno. Amen. Thank you so much. Chef. Yes, mũndũ gwĩtwo Wahienyo. Nĩ gwatuka. Mathaa mana magũcanjamũka. Nĩ mwe marainĩkĩrĩra. Ũcokeria ngatho na watũtereba wega mũno mũndũ gwĩtwo Uncle Wahienyo. Na makamira tũrĩkĩtie rĩ. Gĩtũme tũrĩ ngima ya Spencer. Yes. Gatumagario na ngima ya Spencer. Ngima njega nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Yes. Ngima ĩno ĩronekana nduka-inĩ ciothe.